Itura-inĩ rĩa Nderwa kĩa Rũkũngũ Mwea irathĩro kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari maihũrĩtwo nĩ kĩmako na kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũka na gũcoka gũcina nguo ciake. Margaret Wanjikũ wa ũkũrũ wa mĩaka 47 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 5 maraire makĩnyua njohi na mũthuriwe James Gĩtarĩ, na haha nĩho ndũgama nayo ĩraumire. Niko hapa sababu nilipigiwa simu wakati nilikuwa nikioga niende kanisa, nikaambiwa ati Siko ameuawa. Anaitwa mama Kevin lakini sisi tunamuitanga Siko. Ni mama akona nini furaha sana, hata akikunywa pombe ukimwongeleza anasema mimi sina ubaya na mtu, na ni kweli ana ubaya na mtu. Nilikunja hapa na nikahudhuria, nikaona kweli Siko amekufa na ako kule kwake nyumba amelala huko. Bwana yake tukamkuta hapa amefungwa na kamba nyuma na anasema si yeye ametenda hiyo kitendo. Kũringana na aikari a itura rĩrĩ matongoretio nĩ Agnes Wanjirũ, mwĩkũĩrwo arahũkire kĩroko gĩa tene thutha wa gũtabania gĩko gĩkĩ na amenyithia mũrũ wa nyina nĩ arĩkia gũcina nguo cia mũka na kũmũraga. Iria aratindĩte nacio ira mũthenya tĩcio enacio thaa ici, icio cia ira nĩ mũrute na ikabĩbua nĩ cia matigari maya tigatigara aba murume abebiria geciria ni abebia ciathira no tondu mundu wa Ngai ndoragira matatigarire matemu. Mesikia ati ameenda kwa ndugu yake kumwambia akuje angalie bibi yake amelala, na vile amemguza amesikia ako na baridi, makuje maone ama ni hivyo vile ameona. Sana pale tulikuwa tumepata, hata jana walikuwa nasuguana sana, hata wakapigana na akasema lazima atamuua huyo bibi yake. Na baadaye watu waliweza kumuokoa mchana na kisa baadaye wakarudi nyumbani kwao. Aikari aya maugĩte aya erĩ makoretwo makĩnyua njohi marĩ hamwe na gũcoka kwambĩrĩria bara, kũrĩa maugĩte Wanjikũ akoragwo arĩ mũhoreri no mũrũme atũraga o inegene. Arwaga ona nĩ mũmũboru nginya akamuna kũgũrũ na arutirwo gũkũ no thirikari mũtwarĩte cibitarĩ na akĩobwa mũthuri ũcio. O mutumia ũyũ wake no wamwoborire akiuga reke are kwenda kobwe nĩ mũthuri wake na nĩ ithe wa ciana ciake. Akirekwa rĩu nona arekuoka kũmũraga rĩu. Mwarĩ wa mũtigairĩ Maureen Nyambura augĩte makoretwo magĩikara na cũwa itũra-inĩ rĩa Nyangatĩ kuona aciari ao mahũgũkĩire njohi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũciĩ ũkwaga thayũ. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ aikari a itũra rĩrĩ. Kwa wakiishi wanakunywa pamoja na Jay kila saa anapiga bibi yake vibaya sana. Wakipigana wakigombana tu kama mbimbi na bwana. Na huyo Njei anaambiwa na watu ma neighbors, kama unaona huyu mama anakukosea heri umwambie arundi kwao. Munene wa borithi Mwea irathĩro Daniel Kitabi nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga mũtigairĩ arakuire hau thutha wa kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe, kũrĩa rĩu mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Misheni wa Mwea wetereire gũtabanio ũthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.